ngakugeithia muno mwiroreri na ngakwira wa mbere wi wa fata muno riu nyitete thabari ngathie nginya mucii wa Naivasha county ya Nakuru ndi kaundu ndirenda umenye kana ndi na undu ndirenda umenye na wikare o hau nigatumenye undu uyu ni uriku ni njitagwo MC Kinyanya, the one and only, the master. Koguo eke tutwarane wega guku ni Naivasha town, guku ni Naivasha town kuria njukite nigetha tumenye maundu meri matatu nigetha we urecokia kaiga ni kumu ni kuru wone hari undu Ngai agwikire itikira kunyitanira nani tumenye niki Kinyanya nigi agira Naivasha. Mwega nigukwirite ati guku mwana wa Naivasha he mundu ndirenda umenye no ndirenda umenye mwiroreri ni ati we Ngai ahete maguru ni nginya kuri andu magukumena maguru marathi uguo mundu aiwe sawa muthuru ucio rona hau ndangiukira ucio rona no kuhoya rahoya na ni rona ni athia kahoya angi makaga no reke ngwire we wina maguru no gima mwega wa mwiri cokeria Ngai witu ngatho tondu ti undu ukoragwo wi wa kawaida. Muthuru ucio rona hau ni ukuona uria mahetukagwo acio ni akanitha amuhetuka muthuru ucio turite hau miaka nenda miaka rudi na nikio umuthi ndoiga ndimuoe ndimumenyithie inywe mutamuoi ati muthuri uyu aturaga uguo miaka nenda miaka rudi na umuthi ndoiga no nginya tumumenye nigetha atwerethere tumaundu 1 2 3 na ndaragia muno neragia muno kahikana tumuthuri uyu kuma riria ndamumenyire Naivasha ndaiga andu aria mamui ni aingi no ni ngoda amenyeke makiria nigetha andu aria mecokagia na aria makaiga ateka ni kuru ni guru mamenye ati no hari undu Ngai amekire kwetukira muthuri uyu witagwo Maina. Muthuri uyu team Kinyanya nigeretie kurugama nake piu tumwaka umwe na tiiri muthuri uyu ndamurutire guku uguo ngithingi mukumburira kanyumba tuna team Kinyanya kuria nyumba yake tumirihaga nginya umuthi na muthuri uyu twamurire tukuhota gukurira nyumba utige gwikaraga kioro-ini kioru utige gwikaraga nyumba njuru utige gwikaraga kundu kuru kuroira kundu kwina giko na ni tukuika kanyumba ke tukimwe kanyumba kega katumurihagira nginya umuthi twita team Kinyanya. Ndirenda umuone umumenye tumeha tuthie nginya gwake na ukukuona nigetha umenye ati thino kuri andu mageragira challenge uyo roka kawira gaku kaiga ndunendia u ni arokaga haha ati ndakihoya na ringi akaga kuinukia mugate kana kona mbeca nini iria itangihota kumurihira nyumba na nikio ndaigire gukurihira nyumba na Ngai angigoka ni njui no kwaima street-ini citagwo Kinyanya reke tutwarane hamwe nawe tuone ni atia tungiteithiriria muthuri uyu. God bless you so much. Ugomonete ku bueno atia ukire ri ukire otu mathiete owe owega ndona ukire thaa cigana ukire thaa cigana ndigokwĩrire ndiye gũgĩkwĩra ukire thaa cigana ukire we ukire thaa cigana ukire thaa cigana ndagũkũragia atiriri ukire thaa cigana toya twika ndawo Maina na Maina ni murata wakwa muthi ndoiga no nginya njuke ngucerere umuthi no nginya njuke ndi muthigari ngucerere utekumenya kugonya ndi guku ndurigita kunyona
Aku. Lagi loga. Nenda riri. No, Ino thimu huraga. Ogo yale. Kali oguo. Kamaina ari okuo. Ndenda tuinuke. Ndona wahoya. Wetia mbeca matiraruta. Ndenda tuinuke. Itiguo. Utindaga haha. Haha nĩho bĩci. Aya, ndenda tuĩke atĩrĩrĩ. Ndenda tuinuke. Ndenda tuinuke. Tũtigũgĩthiĩ gũkũrĩithia tũtakĩrĩ na thĩna. Ũũ tũmbĩtwo kĩ? Kanyama. Na karia. Nũũ ũguo tũmĩte kanyama? Aigua mũthuri wa bata. Ũrathika nũũ tũmĩtwo kanyama? Ũmũthĩ ndaiga ngũgũkora bĩci. Ngũgũkora haha. Arigithu tukene waha. Nĩguo gũkuoya ngari. Tũthiĩ ngari-inĩ. Tũthiĩ tũgĩre iria. Atirĩ thĩna. Wanjĩra nĩ iria na kanyama. Gĩũkange tũthiĩ ngari-inĩ. Tũthiĩ ngari-inĩ tũgũthiĩ onawe kahora. Ya, nĩ mũiguaga athuri arĩa metagwo athuri ngatha. We wĩ mũthuri ngatha. We. Nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ mũtumia waku-rĩ. Mũtumia waku-rĩ nĩ ũkũragĩra tũkuo wega ũũ, nawe ũgathiĩ ũgoka haha wethe karia na kĩ. Mũtumia wakwa-rĩ nĩgũthiĩ gũthiĩ akĩruga. Nĩ ũkũragia tũkuo twega ũũ. Ũka na iria na kanyama. Tũtigĩthiĩ rĩu tũthiĩ haimba ngari tũthiĩ. Haimba ngari tũthiĩ. Ngari yaku ĩkũ? Ndoria atĩrĩrĩ ngari yaku ĩ ha? Ngari yaku. Na ngũrehere haha. Aya. Ũguo Maina eharagĩria nĩgetha athiĩ haimbe ngari yake. Na arĩa maigaga nĩ kũmwarega na anga gũtirĩ wĩra anga maigaga kĩ mũthuri ũyũ etĩkĩtie ũguo ahana. Etagwo Maina. Na rĩtwa rĩngĩ mamunanagia Maici. Mũrata wakwa mũno. Tũthiĩ tũhaimbe ngari tũgĩre iria. Tũthiĩ tũhaimbe ngari. Ĩyo nĩyo ngari ya Maina. Mĩpakaga hau. Mũthenya ũkagĩra, mũthenya ũgathũka. We atũraga haha. Mĩaka nenda, mĩaka rudi. Na rĩu arĩ mũthuri mũgĩ arakwĩra wega iria. Na ona kũhana ũguo kanyama. Ona kũhana ũguo. Kanyama. Haimba Maina tũthiĩ. Ngũnyitĩrĩre. Ngũnyitĩrĩre. Ndĩnyitĩrĩire. Tukana make Maina. Tukana make. Tagwo Maici. Tagwo Mr. Maina. Aya. Aya, rĩu no woya ngari. Rĩu no woya ngari rĩu. Rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ.
koguo ti thina tugithie cokiacha thutha otore wiguaga wathe ti kwiremo Maina okagira agoka haha agirwo ni muthenya kana athukirwo ni muthenya ndari atira haha iyo ngari ya Maina iyo riu tucemanie ha riu tucemanie ha tobe tucemanie ha ugagera no aya tukigithio uguo ndiguo aya ucio Maina nioya ngari iyo irakorwo nginya na solar iguru in case ina maginya matawa Maina njira ngari yo yake ndangimitiga tondu niyo athiaga nayo akimwira tugithio kahora riu Maina aona kiriona no nginya oke hata muthuri oe karia ke Maina oe karia tuthie nake oguo ni wocio oya karia gake ni arugama hau ndandi rugamithio haha ni oya karia gake nika tukorwo tugitwarana nake nginya utigirire Maina ni twamutwara kanyumba gake haria twamukomboreire twita team Kinyanya haria nyumba tumirihaga o mweri ciringi 5,000 o mweri ona by the way agent matikoma muwi ni makomoi tundigagirira nyumba yo ni yarihwo o mweri ciringi 5,000 nake Maina oe karia gake nigetha athuri aria mamenaga atumia anga kesi athire wone wendo ni kuga atia ke tutwarana na Maina wega ke mundu wa iria hari mundu ukaga hau ucio etagwo Maina witu no arathie tuthire riu turorete gukinya mucii othoria ngwirire ati mundurume ona atari maguru mundurume ona atari mugoko ni hari undu angika mutumia wake akonaga gia kuria riu turorete gukinya nyumba Maina witu ni wocio ndimurire ndimukuoya njira onere yake ni ngari ni tondu ndamukuo muthi rucio ni akaga ngari yake ya kumira muthuri uyu aturaga uguo na aria mathiaga na mbere makinyitagira Maina Ngai wa mwaka murathimaga na akamwika wega ona we ugikenda kumunyitirira ni ndigikuri kiuria tondu mundu uyu ni mwega ti murogi ndari mundu athukagia na ndari mundu aiguagira wiru ariaga wira wake kuoya ngari yo ari gatira hau ndakuonia Naivasha tauni agoka guku nikuo twamurehire by the way ndona government ya guku nirutite wira mwega tondu tugiuka hindi yo guku gutiari rami guku ndakorire kwira mithutha-ini no ria twathomagia Maina gutiari rami Maina tukimurega gatura gaka kundu kuria njokeire nginya ma agent ngatho aria matandengeragia muno tondu moe muthuri uyu ni witu na no nginya tukimuteithagia tondu Ngai ni amurehire moko-ini maitu nikarigo muthe twaigua rugano rwa Maina wone mutumia wake tuone gwake we uria Ngai agikwariria ni ngwiraga ngiriu tike tuteithie muthuri uyu kumuonia uria Ngai ekaga ati Ngai ni arathimaga andu ake na to nginya ukorwo ukomete mutaro-ini aca uyu ni gukuonereria atia ika uria Ngai akuhotithitie tondu wina hinya na wina uhoti na niwona muthu ucio aruga kariko karathi gakwama na kang'ang'ana nayo na ndari ruma mundu ndari uru na mundu na tuthie o uguo tukinya gwake tuone atiriri kumau mutumia amenya na mutumia ndamya ndi guku mutumia kumutungatia ketuone tuthie o kahora tiaga mundu wa gutindika yani karima iguru ni karima iguru okaga uguo o kahora uyu Ngai atuteithirie tukeri kumuruta haria aturaga tutura tumurihagira nyumba miaka yo irorete miaka 3 riu na Ngai ni akoretwo agituteithia koguo no wega tugakumiriria ati onawe tukananoge ni gwika wega tuona riu akinya haria gitini egwika atia tuone
Aya. Yo cione akinya. Atira kule. Padi kule. Uso karipa, gacho karipa. Ah, so karipa. Olha. Eu pego o Raul. Ai, cara, aqui. É? É a galinha da Coreia. Galinha da Dinamarca, tirei. Muhutnya dan Toka dia aku hutagia aku muhutnya dan nega ngatu mi ada mai gangati. Ate agone ado atere agone ado atere riu ni gatuga o akere modo na ne bina Itu la kare afiru muhutnya dan o akere modo muhutnya hu kihara ine o akere wa kihara ine ni ogwo wa akere muhutnya goto ni arega gutwasa Deke goto kuraigua no nderuci sawa ndakwarĩria ũtarakĩigua na wahutio gũtũ nĩ kũraigua kwĩra ndũraigua warĩrio no ndahutia haha nĩ ũraiguo nĩ ũreka atĩ yone hutia gũtũ ndata kũringwo na tũthake ũyũ Maina arakarĩte acurumithagia kĩrĩa maru maya thĩ ũguo we nĩna niĩ ngakira tondũ niĩ mũndũ tondũ ndingĩgũra atĩ ona okwana harwo nĩ andũ we mũtumia wahũrĩte Maina nĩki mũtumia rĩ manyuaga nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ ithe ndwagĩtinda ũkĩnyua ithe ndwagĩtinda ũgĩthũkũma Maina oke mũrĩu no tũtiarĩ nake hĩndĩ ĩyo nĩ rũgano waheaga tarũ na rĩrĩ nona wakũhutia Maina gũtũ nona Samson wa werũ taigaga thimũ Samson wa werũ rathimwo mũno nĩ Ngai ciringi ngiri ĩmwe kuma gwĩ Samson wa werũ rathimwo nĩ Ngai mũno na kuongerere tondũ atumia arĩa matahutagia athuri ao mũkonaga mũtumia ũyũ nĩ arahutia Maina na mũtumia kwĩraga nĩ mũthaka kengwĩre mũtumia ũyũ nĩ mũthaka na ũthaka wake ndatĩire naguo akĩaga gũteithia Maina. Samson, God bless you so much. Samson Waweru, God bless you. We receive your money. Nĩ ndona nĩ tuona ngiri ĩmwe yaku Ngai akũrathime. Na nĩ twagikinya kwa Maina ciana wana Maina ũrĩa aimaga ngari-inĩ ũrĩa okaga na rĩu twakinya nyũmba na ona nyũmba ĩno ĩ smart mwĩroreri ũũ tiguo Maina akoragwo ahana arĩ na mũtũrĩre mũritũ mũtũrĩre wĩihũrĩte mĩtangĩko nginya rĩrĩa Ngai atũhũthĩrire niĩ na timu Kĩnyanya tũgĩkora atĩ twahota kũmũruta harĩa ikaraga
na nikio ona tha ici ndirageria juu chini ndigirire ati nyumba ino ndikahingwo nyumba ino ndikaga wa kumiriha nyumba ino Ngai no arituma nake uria kuria ona giao gia kunyua nikio ngurutiria Maina ekuria town uria ekaga na uria okaga na uria muthuri ucio acabaibaga na Ngai ni mwega agicoka akimuhe mutumia kirorerwa na mutumia murembo mutumia uria muhuragira nguo ona kioro giake uria urumboyagia tondu hindi yo ndakorire Maina ari na thina muingi muno andu aria moire rugano rwa Maina ngwicira ningi muno no makomete umaiga ni mamui tondu Maina athi kundu atikiritaga tirini kundu akiritaga kioro kiathiagwo ni andu aingi makiria ma andu 50 na ria ndathire ngiona uguo tukiona na murata wakwa witagwo Njenga akirutira akijira ni ona ngari pick up ino yako nigukuhe free of charge tutigirire ni twacenjia muthuri na tukiurura na Ivasha yothe o nginya riria tuonire nyumba ino ya kwa Baraka na Ngai witu ni atutwaranite wega miaka riu ikurora 3 miaka iguthie na Ngai witu ni athiete na mbere agiturathima muthuri ukuona haha tazamani nake na gakari atathiaga wega na riria ndonire muthuri thino aragera ngiona ni wega turugamena nake no gurona indo ici ciothe cigukuka nyumba ino rona ino ni nyumba itagwo bed sitter mekana gukuna mutumia wake na ni wega riu magitugeithie riu wega Maina ni akinya nyumba ta muthuri tugeithio ni mamu wega atugwire kaundu twiri tutatu uria Ngai amatwarite na ni njui maruru makoro makithimega itagwo MC Kinyanya the only one mundu watha karibu sana sababu tugeithio ni mwana muci Maina eketobe tugeithio ni bibi ya Maina to bibi ya Maina ni hota kwanira akera Maina uria gwika atia tondu Maina ndakoragwo akigua wega matu make mundu ndaragia kahora akorwo agithikiriria karibu sana mamito mwiroreri muriega ni ngumugeria thiini wa Mwathani nie muthuri urona haha he bata wa kwaria uma wakwa ndi mbere ya Ngai muthuri uyu toria mwanake wakwa aringirwo ni tha agitunyitirira na ni noguo ndanyitirwo ni tha nginyitirira muthuri uyu tucemanitie nake tauni nyumite thoko ni kunjita njitire akinjuria atiriri mamu ndina thina muingi muno wahota kunyitirira uhuragire nguo na ukandugira tondu aciari akwa na aria tuciaranairwo manjiraga umira na hau muturire waku ni muritui ora kana he mundu ungiona wa gugutai nie ndekira kiratu giake uria huana ri nie ngiuga tondu na nie ndakoretwo nyumite kwa muthuri wakwa ri gatene ndaikara na muciari wakwa ri ndoire muturire wa Maina ngiona muturire ucio no mwaka uguo njuria kana ndahota kumutungatira no ndimutungatire nie Maina ndurite nake ndimutungatire mwiroreri ona ndirio murwaru tondu ndacokire nginyitwo ni arthritis na ndire handu thiaga na maitho makwa marwaru nie ndindaga guku ngaiga giteze ngakomia cukuru ngamuhurira nguo na ndari agia giko uguo ingiuma haha njuge ni ndaumagara uguo titari ni kurara ona ngo ndie ndathie kurara Maina ndariaga na ndanyuaga aikaraga uguo agacoka ni akoragwo na asasi mwiroreri ndimuoyaga ngamutwara nginya thibitari ringi anefefte ngaiga anekiria anengera ngaiga ati nicio tuku muru ngakora ni arwarire ngamunyita ngamutwara thibitari akaheo ndawa uguo ni akorwo na asasi na ni nikoragwo ndina thina o wa arthritis uguo riu hatire ni wira ndutaga ngoragwo njikarite oro guku nyumba nake riu ri ngamwira atiri riu hatire undu ingigikwira Ngai ri no we mbere kiumagara uri kiumagara roka ni tukuona giako gia kuria nie tuikaranagia na muthuri uyu na njira ya muthemba ucio na miaka igana nake twina miaka mwanake wakwa agituruta kuria twarire twari na miaka 10 nake riu haha uguo ri ngwiciria ni ta miaka 2 ona tuoka kuria tuokire twaima Nairobi ona ndiararire njuria kana no ndimutungatagire tuyanire hindi yo na mbia ciakwa ndari muhuko tondu ni ngwiciria ni ihoya ahoete kwi Ngai ni muturire kuritwari mbia iria ndari nacio muhuko Maina ikirie gakari gake iguru uguo nie ni njui kwi Ngai matuine tondu ndeciria oro wa kuinuka ngekirirwa mihinga ngona ta itekwo ta guthie na mucie uguo Ngai ni aritie akauga Maina no ni mundu wa kumutungatira ndamunyita tigokire na Ivasha tutire mundu ndari na nguo igire ona nie ndina imwe nake ri ena irie ekirite mwiri ngimuria atiriri ni wirigite kwiyoga nie ndina mieri 3 itari ndetha ndamunyita ria ndamunyitire ndamutwara nyumba ici cia gendi ri twaikarire nyumba cia gendi mieri 4
tugikara kuu uguo ngimenya ura ingihota kuona tukuo ngicarangia tukuo uguo ngimuthambia riu no ko ari na gikori maino na ndakoragwo na giko tondu ona muthenya uno umwe ndiendaga aumire hare aumira age gwithamba na gutire mundu wakwa uri woka akanjuria atiriri kana akamucariria kuri ari uguo maina ingi ya gukorwo ndi nake muturi wake no urituhe muno mwiroreri tondu hatiri onao uri woka na maigua ya Naivasha kurora atiri athire atia na riu andu anyu ri andu anyu aria we muciarirwo nao ri maiguaga atia kana ni moi no wahikirio ni maina andu aria tuciaranirwo nao ri tondu ni magiukaga no mundu ne kunyitwo ni tha cia mwari wa nyina ri a sister ciakwa mokaga guku makanjira atiriri Wangui tondu hatire handu hangi muthuri ura wakuhikitie ati ugicoka na gutoto waheagwo twana tugikuaga hatire handu ungicoka na kuria kwa mundu ucio riu ri na ona wathie muciiri ndagika no guthio guikara muciiri na muciari waku uria wathiaga waikara nake ni akihurukire ri tungatira maina na no gukorwo hau ratungatira maina Ngai ni agakuhe muoyo muci wa matuini wage gwatura ucayaga kana ucinwo na mwaki iguru regie maina ona hindi mwe ndanyitikire ngithie nginya thibitari mwiroreri ngikoma guku gwitagwo Naikuru ni arthritis ndagitari ayoka akinjira reke ngwire murimu wa arthritis nduri ndawa no aigua na niguo kurehagira mathina nginya maitho nie ngomete kugua andu ni makuaga ingi anake makinjuria atiriri riu ri ni twagucaria murimu tuona nduri no wina pressure no ni tuona riu uria ngoro ikuhuraga muno ri nduraho no arthritis ndingithondeka tondu mugongo waku twaurora na twahura mbica ri ukoragwo ihindi ria na thuya rikoragwo riritwo ni murimu ucio rikathira uguo nikio uraigua ati wona wathie uthia ugikaraga thi wathie ugikaraga thi tondu na kuu ni kwarirwo maru na more no rehagwo ni heho murimu ucio rehagwo ni heho tondu ihinda ria ndokire guku nie ngima na mucitiere naguo ndaingirira nguo cia maina ri ndamurora uria hana ri ngiambiria kuhura nguo na ringi mai ni mahe riu ndagitari njiraga ugeraga guku ukagera guku ciera cia maguru ugoka ukagera ngongo na nduthondekekaga ona ndathi thibitari nie ndiguraga ndawa tondu ona na guku thibitari akinjabigira ungera kuna ndawa arthritis ni ta ngari ere thiaga gathira kina gathira kinya kindu gathira yothe riu ngikirwo riu ri ikara oguo na ni nguaga hendo ndamutwarete kuria kinjabida akori he mwanake ndakorire ni amenya na no wa mucii amenya wega biyo kinjira atiriri no uyu na ni aratheka areka uguo gatheka kainama ngimwira atiriri ndiaconokire ngimwira atiriri uyu uri akirio binadamu ni mundu hana uria tuhana ona ithui ni binadamu ona ngono ngimuzurikira muno kinjabi ndagitari makajuria no ucio ndagitari mwene akinjira fanya kazi ya Mungu ucio wale kwanjirie ni nguonaga haria no ruta wira wa Ngai andu makoigaga ati ni bioraria na makari uguo no na niire ngamera tatiana ina maisha ma mundu ngoria atiriri ona kono kuria ri no okaga atari nginya kindu ri na ngakiririria haha ri ni utongo uri ko naguo no ndu ucio imanite matuini undu wa maina imanite matuini aciari ake ni mathia makauga atiriri makerare maciaranirwo ati tathie murore kana gakuire oyo niguo atwiraga tathie murore anake makatathie murore kana gakuire owe atuliteretwo ni nyina no ni akuire nyina atuliteretwo thie na kuu na kabaingia caingia ingieheirwo mutungi ndage naguo mai murora ikana ni akuire nake tondu agicokeria nyina uru ri akauga atiriri ndikuite horo wake agakinya hau na ndacoka ndamurumaga arogwe mwaga nie ndikue no nyina ni acokiria agikua agitiga mundu uriku mundu andu makuite aingi muno wale mafu makuite aingi magitiga muno maina hau ona andu ni manjuragia rugano na uko makanjira ati na tondu maina ni akorwo na ne tuonaga aina mitu na gitu ma tukona tari murori muthuri ucio agikua no ndi macokagiria ndemeraga nie ona kungihua no guo kana kuhua ni uguo ingiruta uira wake o ndiraruta njuge ati nie ndane kumunyitira ndiramunyitagirira ni gwagithio ria gwathie hifo na ndingiura uria mundu auga ati ringi mundu no ure akigwa nderagwo agikua no ure nie ni kura ingiura
nie ndingiura agĩkorwo ndũ woimanĩte na kwĩ Ngai Maina ona angĩrwara kana rũcinĩ ngore gũthire mũrimũ nĩ mũtũrithie no gũthiĩ borithi ndĩmere rĩu kũhana ona hivyo wendo ũrĩa mũikarĩte naguo mĩaka 10 ti wendo mũhũthũ na nĩngũciana wakĩigua rũgano rwa mũtumia wa Maina nake Maina nake atũgeitwo nĩ njũĩ nĩanagĩrĩra Maina ndĩrenda ũtũgeithie waigua ngĩanĩrĩra ũguo ndĩrenda Maina aigue ũrĩa ndĩrenda kuga Maina tũgeithie no geithie mwĩroreri na ũkĩmwĩre ndũkĩaga kaũndũ ũngiuga Maina ndakwĩra atĩrĩ ũgeithie ũgeithie andũ arĩa me harĩa nĩ me haha nĩo matũteithagia ũmageithie ngũcia nĩ mwaigua ndaragia mũno nĩ ahũmaga na Maina anyonaga tu akona ũrĩa Ngai amũrathimĩte akona ũrĩa Ngai amũgĩte rĩu stress ya mbere ndoire ngĩigĩrĩra tondũ nyũmba ĩno nĩ ĩrĩhagwo rĩu ati atĩ nĩ gũthiĩ gwetha ĩno ĩrĩhagwo mweri 5,000 na kanitha nĩ cihaibĩte tondũ nĩ ĩrĩhagwo 5,100 tondũ wa takataka na mũndũ arire kengwĩre niĩ ndakuire mũthuri ũyũ ũguo na ngiuga o ta ũrĩa igĩkorwo na mũrũ wa maitũ ndikamũtirika na nĩkĩo ona njukaga ngageria njĩra ciothe ngageria gwetha mũraika wa Maina nginya harĩa akonekera tondũ nĩ njũĩ ona Maina mũico Ngai nĩ akamũhe kũndũ atagakomboraga tondũ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga reke ngwĩre ũndũ wa kũmakania mũthuri ũyũ nĩ ndamũrire nyũmba nĩ ĩkarĩhagwo na ndiamenyaga ĩkarĩhagwo atĩa no nyũmba ĩno nĩ thiaga ĩkĩrĩhagwo tũkarĩha tũrĩha ona thaa ici tũthiĩte gũgakora nĩ tũrakwama kidogo mwaka ũyũ nĩ wathiĩ gũkora nĩ ũrahũma kidogo na nĩkĩo ngwĩraga angĩkorwo no wende gũtuĩka mũraika wa Maina nĩngũkwĩra tũngĩnyitana nawe namba ya thimũ no ngũkũhe tũthiage na mbere gwĩka wega tondũ niĩ itangĩka wega ndiguaga ndĩna thayũ na nĩkĩo no njũĩre ngari mwaki rema handũ ngũthiaga ndoka haha ndaiga ona inyuĩ mwena wa YouTube ũgĩsubscribe-aga reke ũmenye atĩ woka na Iboca harĩ mũthuri ũngĩcemania nake hau ona mũnengere maku merĩ na gwake gũkarĩo gĩtũngũrũ tondũ nĩ ndamũrire na angĩkorwo nĩ njĩra Ngai tondũ no njĩra nyingĩ harĩa Ngai agateithĩria Maina ũkamwethaga na Iboca ũkamwaga ũragia Maina athire kũ tondũ Maina atũrĩte na Iboca nokuo ndamuoneire ngĩmũruta nyũmba ĩrĩa yarĩ na gĩko twĩna timu Kĩnyanya tukĩmũrehe ĩno koguo nĩ njũĩ Ngai witũ no one nginya mũndũ ũrĩrehaga nyũmba ĩno mwaka na mĩaka mĩingĩ nginya rĩrĩa Maina akagĩa gwake no igua mamu wao akakoria kana nĩ gakuire o hau ũguo kana nĩ gakuire akĩkũra ũguo andũ magĩthethũkaga akue gagĩthethũkaga ũguo andũ makĩmũhoyagĩra akue na rĩu nĩ woyũ ũyũ nĩ mũtumia wake Ngai amũheire mũthaka mwerũ ngwĩraga ona angĩruta njuĩrĩ ĩno no kũmaka ũngĩmaka mũtumia ũtathiaga saruni mũtumia ũtathiaga ngwĩraga andũ ũkamonia ma ũkamonagia ma gĩtambaya ũkaruta ndakwĩra tondũ no nginya ti njanũre hano nĩ mwĩthĩ mũndũ ũrũ nĩ mwĩthĩ njanũre ti njanũre kwenda gĩkarage ũguo gĩtarĩ njanũre wĩrĩga saruni rĩ ndithiaga nĩkĩ maitũ ahana ũũ ĩtũraga ũguo ndũĩ kĩndũ mĩhakaga ĩtũire ũguo njuĩrĩ ĩyo yakwa no nĩ ndĩkĩoha nĩ kũrũgamĩrĩra ũtumia tondũ ndĩkĩrĩ o mũtumia no nginya ngahe mĩaka njuĩrĩ ĩyo andũ mahagũra mbeca nyingĩ maũndũ ma Ngai marĩ maritũ yani Ngai amenyire gũkũhe mũthuri ũtagetia mbia cia saruni ona angĩruta kũ rĩu ũyũ rĩu angĩruta kũ niĩ nyũmba ĩno nĩthekaga tondũ wa mbere ni ongoe mami nyendete njukaga by the way na rĩu gokeraga mwĩrori andũ aya matirĩ twana rĩu nĩ ona rĩrĩa ndoka haha njukaga ndĩ ta kana kao magakena nĩ ndahetwo ciana igakua niĩ kũrĩa ndahikĩte ndĩ mũciĩ ndĩ mũirĩtu rĩ mũthuri ũrĩa wahikĩtie nĩ ndaheirwo ciana ithatũ ngĩthikaga na ngĩcoka na mũciĩ rĩu ũguo nĩ ciana nĩ hetwo igakua no rĩu niĩ twacemania na andũ ndĩmeraga nĩ ndĩ tondũ rĩrĩ ndũngĩtinda ũgĩthiĩ ũkĩganagĩra ũkĩrĩ twana tũgai gũtũmage tondũ nĩ tũkaga gũkorora rĩu rĩ harĩ andũ ndũmagĩrwo nĩ Ngai mwana ũrĩa Ngai endaga orere rĩ no akĩona rĩ mwana ũrĩa Ngai endaga orere nĩ ũyũ nake agĩkorwo Maina nake ndarĩ na ciana aya mangĩcanĩtio nĩ Ngai ũguo
tondu muthuri wira ria rutaga ma kutwara kanyama kau wona agikauona agitwarithio guo akwa na mundu agatonya njumbe ona angiakuire tene by the way angiakuire tene ona tiga no riu ni akinyaga agakora ati mutumia umweteire tondu akora muthurukirie tuboco ha twathi haria twagira karia nyahiukaga uguo onoraga 50 gakua kanyama ga 50 at least nigetha ahote gutwarithia gakaria ukakona murugeri na gutire mundu no ature muno ona atari na mbeca nyingi ena mundu wanja hakuhi uramuhe thayu ona ndangĩtungatĩrwo nĩ aciari ake ũrĩa ndĩmwĩkĩte rĩ mainona ũnjĩraga nĩ mũnyitaga wona nĩ agĩsteco kamunyita kĩharo ũguo kamuhamba ta kĩharo anyita ũguo rĩrĩa ndonena tarĩu rĩ ingĩnyita maina tarĩu ũguo tarĩu rĩrĩa mũcanjamũ tiga tarĩu ndĩakũnjikĩria moko rĩrĩa mũkenu biũ ndĩmũkore harĩa njũkĩre kahoro ũguo njĩke guoko ũguo na haha ũguo rĩ ndĩmũnyite ũguo raugaga Ujira na mwikira tola matu. Vaya akena. Vaya tola matu. Akena muno. Lega ro tola matu. Manu. Odogo na. Aterere, nyita ũgakora mũndũ wakwa ndũkae kũmaka ndĩ waku. Ona nĩ ambĩrĩria gũkena kena. Nĩ ngwĩraga we ndĩ waku. Nĩ ngwĩraga nginya hakuhĩ njikie haguo. Ndĩmwĩraga tabarĩra gũkũ nĩ K Media. Na K Media ĩkũrehagĩra maũndũ ma gũkũmĩrĩria ma gũgũthekia na ningĩ ma gũkuonia atĩ to nginya ũkorwo hana ũguo hana nĩ tha cia Ngai. We wĩna kana kamwe na nĩ ũrateta family ta ĩno ĩikaraga ũguo na ndĩrĩ mwana na matinegenanagia matirumanaga tondũ gũtirĩ mwana na nyũmba ĩno my wife ona atonyaga gũkũ akinya nyũmba ĩno kanjĩra niĩ ndirĩ ndona mũtumia mũtheru gĩthemba kĩrĩa ngoraga mathĩ mũtheru nyũmba ĩno nĩ twahaka gĩko na nyũmba ĩno ĩkoragwo ĩ theru tondũ harĩa twarutire mũtumia ũyũ harĩ handũ horu mũno na nginya haha tũkinyĩte na no ngakwĩra video ĩngĩ nguonie andũ aya me kwao o ũguo marĩ erĩ Ngai amahe kwao na ti nyumu gaka nyũmba yanyu yarĩkire tene na Ngai no ngũmũtonyia akamũtonyia nyũmba yanyu bata nĩ njũke na njenga amũkuĩre indo iria mwĩ nacio akamũtwara kwanyu na nĩ kĩroto-inĩ na nĩ kĩroto kĩu nĩ gĩgakinyanĩra tondũ nĩ kũrĩ Ngai kwĩ Ngai nĩ tiguo rĩu mũngĩra andũ aya atĩa tũkĩrĩkia ithuĩ tũngĩra andũ aya ma subscribe kwĩka atĩa kũruta mere ma subscribe hau video-inĩ ĩyo mũsubscribe TV ĩyo kĩrĩa kĩu waiga atĩa Maina ndĩrenda ma subscribe Maina ĩrenda ma subscribe hau channel-inĩ ĩyo ya Kĩnyanya onake ũyũ nĩwe mũno Ngai Aku ya ke toya moni ani ya. Lego la moya. La ga ya ko mo alima. La mo ya ke alima ko gai. O ko ni ko le la. Na ya mo alime. Ko mo me ya mo le ni. Ne ga ya ko ya ke. Guadio. Aku ya ko na ya mo alima ko ya akwa nĩ aratwĩrorera arathimwo mũno tondũ nĩ tũramenya mũtũrĩre nĩ mũritũ ona hau atũteithirie nĩ atũteithirie arathimwo mũno icio arutire ona Ngai no akore ng'ombe ndakena mũtũrĩre nĩ mũritũ onake no age nginya igana rĩu rĩa gũtũmagĩra ona rĩo rĩkĩkĩaga nene ngia na mũtumia na ciana hau no Ngai ndaritũhagĩrwo nĩ maũndũ muhoere timu Kĩnyanya Ngai athiae na mbere Ngai no tuige ũtũcokie mũrango twagĩrĩirwo aingĩha mũno ĩni tũcokie mũrango mwĩroreri ithe ndĩrona ũrĩa arahũrahũra nene ndĩramenya nĩ rwagĩ ti kĩndũ kĩngĩ
riu guku ni mwana wa Naivasha kaunti ni ya Nakuru na ndimwira na inyua tongoria mugathiana na mbere gwika wega tuthe more ka wega wega ucio ni wakwareria riu gabatara kura ndukamenya kaheo kura niki ukaheo kura ni uria wikaga koguo toguo werwo ni mathi ona akiruta wira uyu ena bata na kuheo muoyo ndathia kanitha-ini kwihinga endaga guteithia muthuri uyu akamuhe gikeno kia mundurume akamuhe thayo wa mundurume uria mundurume bataraga he mutumia muthuri uyu athi agakora nyumba he mutumia mwetereire na turukorwo ni athuri ria maikaraga guku ona ndingiuka no tondu muthuri uyu ni muthuri na mutumia magaikara uguo mendanite oria mahana makereitikira na Ngai agathi na mbere kumarathima chitagwo MC Kinyanya the only one mundu watha Ngai akurathime muno njo ni njui tigai twakite nigetha tukwa tuhana uguo ukira gukinyira Maina ni undu wa maundu matiganite huthira namba yakwa oyo uwi hau jikage hau screen-ini na ni gukinyira Maina na Maina maundu mothe ni mekorwo makiri mega. God bless you so much. Tuthi na mbere gwika wega na tutikana noge gwika wega tondu nake Ngai ndanogaga ni gwika wega. Hinga matu maku na baba ucuthiririe Ngai no thikiririe Ngai uria gukwira tondu wathikiriria migambo ya andu ni gukurana. Namba yakwa no iria ya 0724 518 845 no gikorwo wina story onayo ngienda kushire ndukana make ni ngwira ndi ha nigetha ni na gitoko tugaga ni me and you reke tuteithanie o mundu ni ari murimu uri hotaga kuhonia. God bless you so much, we love you. Nabo dawo tikira 0724 518 kwaro makeria 0724 518 845. God bless you so much. Tuirigane. Salute.